Ciumia igĩrĩ hĩtũku kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩgirĩko kĩa mũini ti Karanja David ũrĩa watiganĩirie wĩini mĩaka kĩhĩri mĩhĩtũku, no ũmũthĩ Karanja arambĩrĩria mũtũrĩre mwerũ wa kũriũkia kĩheo gĩake kĩa wĩini. Karanja na ũrĩa atanahota kũhitha gĩkeno gĩake augĩte nĩ harĩirie gũthiĩ na mbere na kũrekereria nyĩmbo ciake, na haha agatũtarĩria ũrĩa mũtũrĩre wake ũcenjetie. Ona ũngĩmbara wega nĩ ũkuona kau gathuri nĩ karariũka. Reke njuge maũndũ nĩ mega na nĩ megũthakara. Na thutha wake gũikara ihinda-inĩ rĩa mĩaka mĩingĩ atarĩ na ũhoti wa kũrekereria nyĩmbo, ũmũthĩ arekereria rwĩmbo rwĩtagwo Nĩ Ndacoka Rĩngĩ rũrĩa atungire mĩaka 10 mĩhĩtũku. Rwĩmbo rũu ndĩraruta ũmũthĩ rĩ, ngwĩciria na makĩria ya mĩaka 10 ndatungire rũgĩtarũka, ngĩkobia rĩngĩ, ona ibungo ndaina cia tene nĩ ciorire, no nĩndateithio nĩ Ngai ndĩrarehe ibungo ingĩ na irarũmanĩra oro wega, ũguo na makĩria ya mĩaka 10 na kĩndũ. Karanja nĩ acokirie ngatho harĩa metikire mbu kĩama kĩa aini nĩkĩo Tamko Sacco na mũkenyo wothe ũrĩa ũnyitĩte itemi na njĩra itiganĩte. Ũndũ aingĩra manjĩtire naguo nĩ atĩ ta rĩu ũguo ndĩna mathĩna maingĩ mũno, na mũndũ rĩrĩa ena mathĩna ona hakiri ikomaga, mangĩnyitĩrĩra haki ciakwa nĩ ikwagĩra nĩguo kũina wega. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa Tamko Sacco nĩ augĩte nĩ magũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra Karanja, kũrĩa thutha wa mĩeri 3 nĩ marĩceragĩra mũini rũrabatara kũnyitĩrĩrwo. Toga Karanja tu nĩ tũrahoya Ngai tũgĩe na resources nĩgetha o thutha wa mĩeri 3 tũkarora nũ witũ ũmwe mũhinyĩrĩrĩku, tũgathiĩ tũgateithania, tũkona ũrĩa tũngĩthondeka o hanini ũkĩra gũikaraga thĩ gũthekanĩrĩra kana gũtinda gũkũ andũ magĩkũma na ũrĩa makomanaga ma Facebook-inĩ maũndũ, tũkorwo tũrĩ andũ a gũteithia. Thutha ũcio nĩ twendire kũmenya ũrĩa tũngĩka nĩgetha tũteithie, na nĩho twakĩaririe na chairman wa Tamko Sacco wĩtagwo Eva Maina, na agĩgĩtwĩra ũrĩa mangĩenda, na ithuĩ tũkĩona nĩ wega no tũmũteithie na buroti, tũkĩmũhe buroti ĩmwe iria tũrendia kũrĩa mwena wa Nyahururu nĩgetha na ithuĩ tũkorwo tũkĩnyita ite. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Foro.